kwega kungi rutongoretio haha ni arigiji na kou naguo na matiramenya ni ruhuho uguo Karaba akiuga nie ekurugama imara haria araroma na kihoto gia naguo na akiuga na mwamurega we ndegwika atia ndekumaka tondu niekwira andu ake kihoto na kihoto kiu ri nikionekete atetiri mwihuge mucaria atongoria mucaria andu mekumuhekirira kahora mucaria andu mekumwira ma ona atuika ni maundu maritu tondu gutire njira ingi ya guthondeka bururi. Njira ya guthondeka bururi ni kihoto na ma na andu kunyitanira hamwe. Na nie njiguire Kabanja wake bico akiuga ainukire gicaki athikagiriria ground. Ona nie ndacokire gwitu Icaweri na nie no ndirathikiriria ground. A ground uria ndiraigua ri marenda andu makorwo me kindu kiriku naguo uhoro wa ukari wa itiri matirenda kuigua marenda atongoria mekunyitanira mamarutire wira githe tiguo na tondu kirio haha na ni muini ni hete kanitha gitio muno ni ndikwenda kwaria siasa ri no muthe ne nguga kaundu kanini tu bicogu ndamuthaitha na gitio kingi muno tondu inyuĩ nĩ mwacangĩirie kĩpindi kĩnene mũno ya gũtwara andũ aitũ njĩra ĩtagĩrĩire nĩguo ndiũĩ nĩ gĩtũmi irĩkũ mwarĩ nacio nĩ cianyu no ndamũhoya tigai gũte kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩguo kĩrĩndĩ gĩkĩ rĩ kĩrenda mũmatongorie ngoro na kĩroho makinye the kingdom of God through his son Jesus Christ. No maundu ma thi no ri tigerai atongoria aria moe maundu ma thi no o mundu arute wira wa mutigoke gutuhingica ringi ndaguthaitha na gitio kinene muno mureke andu marute wira wao kuringana na kihoto kia mathina maria menao guku mutikamate ringi riu tondu ni njaragia ngacoka gatinda kiumia gigima ngathĩti-inĩ ngĩhũrwo na ngĩrumagwo ri na ndirĩ mũteti wakwa wa kũndetera ri niĩ nguga andũ a Kĩrĩnyaga mwĩyũmie nĩguo mũnyitane no ũguo ndĩraigua ground mũnyitĩrĩre o hau ndĩraigua niĩ tondũ no kũigua ndĩraigua nĩguo niĩ ndiũĩ niĩ ndirĩ na ũteti niĩ gũtirĩ gĩtĩ ndĩracaria o ũrĩa mũgathura rĩ niĩ ngakorwo harĩa Icaweri niĩ no gũtirĩ na thĩna niĩ nĩguo no mwahĩtia nĩ ũhoro wanyu na inyuĩ atongoria ndamũthaitha mũtige gũtuĩka ateti mũtuĩke atongo be leaders. That is what the people of Kenya want. They want leadership. They don't want politics. They don't want insults. They want direction. Yeah? They want direction. They want leadership that will see them through to the other side. Kana ineatea? So, our country needs unity in order for us to have peace, in order for us to have stability, in order for us to have progress. A country needs leaders of integrity, leaders who are principled, who are there to serve their people. Because by serving your people, by extension, you're serving your God. They don't want leaders who serve themselves. Kwa hivyo tuache selfishness kidogo,
na tujue lengo letu ni kuhudumia wananchi hawa ambao wako mbele yetu na Wakenya mzima. Na mimi nashukuru kwa sababu Kenya hii tuungane. Unajua hivyo ndivyo mimi na Raila tulikuwa tunataka. By the way, ni na Raila dotia na maono maigi. Our biggest job, what we really desired, was for this country to be united, to be together, to be led by policies and principles, not by tribe, not by ethnic bitterness and hatred, but to be united, because it is that will take out for us the true form of what Kenya means. Na ndipo naona watoto wengi siku hizi eli karere inywe yona ni mweyometia na mukangathia piu ngathiai musi andu matiete tigotinde ugatethia ina guku thii na guku keshiringi 10 keshiringi 100 lehe kibandi lehe ki wale ishigana igana riu muthenya ucio ri ugwiciani ukona muteti ucio oke mucaria tongoria ria ndikumwira mutikarie no mundu agukwira ati lehe gitambulisho kana lehe kandi ya kura ri ucio mwire lehe igana rigana ni nguoya neguo no kura ni nie ngamenya uria ngai mundu ndaraga indo cia bure ciarehwo ri ni cianyu no mundu ndakendie ki githe tiguo reke nginyiri hau ndikwaria makeria ngai aro murathima andu akirinyaga ngai aro ikara na inywe na no turiukaga tugiceranagira maingi na maingi na inywe mukihitukira na hau mugithie na gicuka karibu Ishaweri. Asante sana.